wothe ũrarutwo Kiambu na ithuĩ tukaigua ngoro citũ nĩma nĩ twagĩire na mũtongoria ũratũrutĩra wĩra. DJ goco wega mũno, naomba tusimameni tũrũgamei. Rugamai ũguo nĩgetha tũkaribishe gavana na rwĩmbo. Twambe tũmũgeithie, chukweni mikono. Thank you muno. Tukwenda gwita mutungatiri gethokia atuhoithie atuhingurire na mahoya. Karibu sana. Asante sana. Naomba tuweze kuomba ili tuweze kuanza mkutano wetu wa siku ya leo. Keituhoe aria muranegena tafadhali turenda kuhoya. Keituhoe na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Tugucokeria ngatho Mwathani muthenya wa umuthi ni tondu wa gutugomithania giikaro giki. Wega waku wi hamwe na ithui na wiganite atongoria aria utuhete. Twina ngatho ni gutuhe gavana witu uria rugamirire Kiambu County na kioneki kiria ari na kio thiini wa matura maitu. Mwathani witikire kumurathima ukimuhe ugi hamwe na ithui ithuothe na matura maitu mothe. Twambararia ngoro yake na kuriwe Mwathani uthie na mbere ukimuheaga ugi na nigetha hindi iria gukorwo agitongoria itura ritu ria Kiambu witikire kumuhe ugi uria umanaga na kuriwe. Turathime ithuothe no turathimire mucemanio wa muthenya wa umuthi na maundu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi tukumeka tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Twahoya kirathimo giaku giikaranie hamwe na ithuĩ no tutongorie maundu-ini maitu mothe na twahoya uguo ritwa-ini ria Kristo ariwe Mwathani witu na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Amen. Tutikehurire mutungatiri ruhi. Thank you muno. Tutigekaribize gavana ithe tisa tukaribize gavana neguo oya guoko iguru oya wega ni wikite wega ni wikite oguo fiririki oguo Kiambu yothe imenye twikuo neguo rehe mbere ira gavana karibu oya ringi iko oguo tukaribize mheshimiwa wa guku neguo onake mwire karibu. Thank you muno. Pia tuko na wageni wengi sana wamekuja, naomba chukua mikono juu. Ona tumakaribisio na omere karibu. Ni kuri andu maratwirorera tutire nao no ni maratwirorera kundu tofauti, labda wako Mombasa, wako Murang'a, wako Kiambu, wako Thika, ni maratwirorera ona ori
ithe tiwega kumakaribisa mitandao-ini moko twara haria nona haha media-ini ino eramurika oya oguo oya guoko twaririra haria mere ata nyinyi karibuni. Thank you muno. Kwenda kukaribisha gavana ni tondu wa wira muthaka muno araturutira. Karibu sana pamoja na mheshimiwa wa area mheshimiwa Jose. Tuko na Chief Nikoroi, tuko na municipal manager, tuko na Cedric kutoka pande ya Ikino, tuko na Napoleon kutoka pande ya Tinganga, tuko na mheshimiwa Mama Yo, karibu sana. Tuko na mheshimiwa Zipi, tuko na teacher, tuko na Wajiko, all the MCAs. Tuko na kukaribisha mheshimiwa Wanyuto pia, karibu sana na nitugucokia ngatho. Tuko na director Grace pia, director karibu sana, hata wewe pia tumekaribisha, na pia tuko na committee wa education pia, hata nyinyi karibuni sana muigwe, ona inyuĩ othe muigwe ni munyitĩtwo ũgeni ni wega ũguo. Thank you muno, nitugucokia ngatho. Ndirori atiriri nitũĩ kwĩ mawĩra marĩa mothe mararutwo Kiambu na mĩaka ĩyo 3 nĩ muonete wĩra nĩ wonekanĩte ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gavana ũwĩnyihĩtie na ndarahũra siasa, we nĩ wĩra araruta. Ona andũ mambĩrĩria kũmũthiora ũguo erũgamĩtie ũguo akĩhoya Ngai wake, na inyuĩ mũkamũhoera, agakorwo nĩwohetwo iheo iria nyingĩ mũno Kenya yothe. Mũhũrĩrai rũhĩ, hũrĩrai gavana icio rũhĩ. Thank you muno, thank you muno. No nĩ tũkwenda tũmũkaribishe na njĩra ĩngĩ, tũkũmwĩra ũndũ ũmwe na nĩ inyuĩ mũkuga, nĩgetha ona andũ arĩa me kũrĩa media-inĩ mone gũkũ Chania mwĩ hamwe na gavana. Mũkuga no wa matangi tano tena, no gĩka ũguo ũkĩrore ndũkagũthĩ ũcio ũngĩ mũriganĩtie ngundi, nĩ wega please, nĩ wega ũguo ũmĩtware kahora, nĩ wega. Tũkuga atĩrĩrĩ, no wa matangi ũmũrorerie tano tena. Mwĩrĩndĩ 1 2 3 tuge. Ndirenda kuona mundu ũrĩa ũgwĩka wega nĩgetha ndĩmwĩte haha. Weka ũguo nĩ ngũgwĩta. Tuge atĩrĩrĩ, no wa matangi tano tena. Mũgwĩka ũguo 1 2 3. Ukamaitũ ukawe nĩ weka wega, uka niwe korakĩrora thutha ndũkĩheo kanyamũ, ndũkĩre wakiuga wega ĩkai ũretigĩra na nĩguo wakiuga wega. Tarũgama hau nĩgetha andũ mone wega. Toiga rĩngĩ ũguo, no wa matangi ithandu no gwatwara wega. Rũgama ũringwo kanyamũ karĩa ũraringwo haha. Nĩ ũguo, hena ũngĩ yes, nĩ ũguo. Wapi makofi ya gavana wetu. Yes, ndirori atĩrĩrĩ wĩra wothe ũrarutwo Kiambu yothe andũ nĩ marona, wagũkwo na tũtirenda mũno tondũ nĩ tuonete wĩra. Nĩ kũrĩ andũ me live thaa ici, hena andũ me Facebook thaa ici marona ũrĩa kũrathiĩ twĩ live. No ũcio reke ngwendaga kuona kwĩ mũndũ wĩ live thaa ici. Gũtirĩ mũndũ wĩ thimũ arona live haha, gũtirĩ live thimũ-inĩ. Rĩu mheshimiwa ndirenda andũ aya, hatirĩ mũndũ wĩ live na nĩ ngũmwĩrĩte. Angĩkorwo hatirĩ, ngwĩciragia nĩ harĩ, tondũ nĩ ngũmwĩrĩte ũrĩa mũkũhingũra. Kĩreke ngũhe ndagĩka 2, hingũra Facebook FB Kĩmani wa Matangi, hena gatiki ka blue twĩone wĩ live thaa ici. No ũcio wahingũra oke haihenya, hatirĩ. Koguo ngwenda kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha nengere mheshimiwa ũkanyone wĩ live we thaa ici. Nĩyo ndĩrenda thaa ici, nĩ thaa ici tũrĩ o bado. Koguo reke rĩu we ũkamanda mũnyonange ihenya, kanga ihenya na wĩhĩkange ihenya. Ako wapi? Nataka huyu kuja madam, nione hiyo uko live, nione, wacha tuone. Hiyo tu live. No sio ge, hena oge. Wewe hakuna kuja, kuja. Wacha ule madam akuja nione. Wacha kuja haraka, kuja nione hiyo live. Tugire live tumione. Kuja nione, taka kuona hii. Haraka madam. Cha nione hii. Cha nione, ketuone. Live thaa ici, ni live thaa ici. Ndirenda ya thaa ici nĩyo ndirenda ĩno, nĩ ũguo. Rũgama haha. Yes, rĩu nĩ twarĩkia. Ũka madam, thank you mũno. Ona nĩ uma hoithe tiguo. Bado kuja tu sawa. Tegea, hebu nione. Twĩ live. Hebu nione.
Nĩ ũguo. Aya nginya we maitũ. Aya ũka maitũ haha. Ũyũ nĩ mũhiũ kwanza maitũ ũyũ rĩ Kai. Raibu ũyũ. Nĩ ũguo rĩu twĩnacio. Nĩ rĩu ngwĩciria rũgamai haha. Rũgamai ũguo. Rorai thimũ cianyu tuoneka twĩ live. Rĩu no ũraria ho thaa ici. No ũraria hau. Thank you muno. Rĩu rũgamai hau. Twarĩkia. Ndĩrenda nĩgetha andũ aya maheo kanyamũ nĩ gavana. Githĩ ti wega? Mũngĩkĩheo kanyamũ ithe mũtirĩ live. Na mũthiĩ na mbere na kwĩroragĩra. O rũcinĩ wokĩra nĩ ĩrĩkũrehagĩra kuothe guothe gavana arĩ na wĩra ũrĩa araruta. Githĩ ti wega? Thank you muno ngwĩciria rĩu andũ acio. Yes. He mũndũ ũngĩ wa mũico. Omwe tu. Ndenda omwe, acha ndĩrenda omwe. Ũyũ, acha ũyũ wĩna kana, ũyũ kamũgĩũkire inyuothe Ngai. Ngai nao. Sawa. Rĩu acio nĩo twĩ nao. Nĩ ũguo, rĩu nĩ ũguo sawa. Rũgama haha nĩ sawa. Nĩ sawa. Rĩu acio me live. Ithe mũtirona me live. Andũ acio me live na nĩ ndona wĩra nĩ ũrathiĩ wega. Ũguo nĩ kuga wĩra wa gavana nĩ ũrathiĩ wega. DJ. Ebo abia DJ ajĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa rwa gavana wa Matangi. Rwĩmbo rũthaka mũno rwĩho. DJ njĩkagĩrĩra ihenya. Ũrairohe ũguo. Inai ũguo nĩgetha andũ arĩa mekũrĩa live matuone. Aya. Eni. Mũtiĩke ũguo. Ewe tũrenda Kiambu-inĩ wa Matangi. Wa Matangi Kiambu-inĩ wa Matangi. Mwĩinie ũguo, ĩkai ũguo hanini ũguo. Eni ũguo. Nĩgetha cigĩũke. Kai, kwagĩrĩra gũkũ. O nĩ gavana mbere tũtironago. Twaingĩra live atũhe kanyamũ. Aya. Sawa. Thank you DJ. Thank you. Rĩu ndĩrenda ũguo mũrĩ. Ndĩrenda rĩu mũbango ithe ti wega. Eri magoka haha. Wendeni pale nyinyi wawili. Acio ũkai ũguo na raini. Thiĩ ũguo. Ginya maitũ rĩ. Maitũ no ũrĩa ingĩra wega. Nĩ harĩa angĩ maingĩrĩte live. Ndĩrenda kũhe mheshimiwa. Ndĩrenda kũnengera mheshimiwa oro rĩu. Getha mheshimiwa karibu sana. Na inyuĩ ngwĩciria nĩ twarĩkia. Thank you muno. Situpigie gavana wetu makofi mazuri. Thank you muno mheshimiwa karibu. Nĩtũhũrĩrei mheshimiwa rũhĩ rwega. Tumpigie makofi mazuri nĩgetha athiĩ na mbere na program. Karibu sana. Okay, gavana, waheshimiwa arĩa me haha, timu ya itu ya kũrĩa Kiambu na inyuothe mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gavana ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkinya itũra rĩrĩ. Na tiria mbere ũkĩte handũ haha nĩ ũkangĩte ona ngwĩciria ndũnabatara kuonio raini ĩno tondũ nĩ ũgĩũkĩte haha rĩngĩ. No before njarĩtie hena heshimiwa matandĩkagia na tũtirekanagia. Rĩrĩa matwatua gũthiĩ kwa mũndũ mokaga na ithuĩ magatũnyitĩrĩra na nĩkĩo mokĩte. Koguo ngũria waheshimiwa moke ndĩkĩmatambũrithie. Ngwĩciria no marĩtwa ngũmagwĩta tondũ gavana he handũ hangĩ egũthita maita matatũ. Nĩ arĩthiĩ Mang'u na acoke athiĩ Gĩthobo, athiĩ kũrĩa Gatũndũ South. Koguo ũyũ etagwo Mwaũra na nĩwe chairman wa ũhoro ũyũ tũreka ũmũthĩ wa bursary wa kuma Ting'ang'a. Ũyũ nake etagwo Wanjikũ, nĩ nominated na kĩama kĩa Jubilee. Ũyũ nake etagwo Cedric no wa kuma kũrĩa Gĩthũngũri na Ikino. Ũyũ nake etagwo Teacher Alice wa kuma kũrĩa Mũgũga. Etagwo Zipora Dua wa kuma kũrĩa Gĩthũngũri. Ũyũ nake etagwo Mheshimiwa Wanyũtũ. Wanyũtũ nĩ arĩ kaũndũ kangĩ akoragwo nako no ndikwamba kũmwĩra. No mwende ethe maũndũ gũkũ gwitũ.
nĩ mũkĩmuona kando nĩ nyoni yani. Ũyũ nake etagwo Mama Yũ, na nĩngwenda mũgeithie ndagĩka ĩmwe tu, ndagakĩrie ndagĩka ya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ a Chania Ward mũrĩega rĩngĩ. Geithio ũcio ũngĩ mwene nĩ ageithio nĩ Mama Yũ. Ĩni Mama Yũ athurĩtwo itũra rĩtagwo Kabete kũrĩa Ndũnyũ ya Wangigĩ. Nĩ igana moe Ndũnyũ ya Wangigĩ? Kenyone na guoko ũguo andũ aitũ. Mũrĩ okuo andũ aitũ? Thengio. Mũthuri ũyũ nĩ chair wakwa wa kamĩtĩ ĩtagwo ya maĩ. Tũkoragwo nake mbunge. Na niĩ ngathurwo kũndũ gwĩtagwo Kabete. Kũu nĩkuo monete arĩ wega mahe mũtumia gĩtĩ nĩgetha matongorie. Na ti gũtongoria tu, amarehere maendeleo ta marĩa tũreheirwo nĩ Mheshimiwa Jose. Njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mwathurire gavana ũyũ wa Matangi, ũyũ wagagĩtio kũndũ guothe, nĩ mũrũgamĩte nake ũyũ andũ a Chania nĩ inyuĩ. Na tũkĩiguaga atĩ andũ a Gatũndũ makĩria gũkũ North atĩ nĩ inyuĩ mũtongoretie kuga gavana wa Matangi atinde wĩra gũtinda agĩthigithwo. Mũtitũmanĩte. Ithuĩ twaima Kabete tũke twĩkĩre wĩira kana nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ. Nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ? Andũ aitũ a Gatũndũ, nĩ mũrĩiguĩrĩire gĩcambio na nĩ mũĩ Ngai witũ ũrĩa athũire gĩcambio. Tondũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai witũ athũire, nĩ athũire gĩcambio. Nĩ mũrĩiguĩrĩire atĩ ciana 136 atĩ nĩ ikuĩte Kiambu. Nĩ mũrĩiguĩra. Ta njĩrai atumia atĩrĩra, atumia mwekuo? Atumia mwekuo? Nĩ ithuĩ tũciaraga. Nĩ mũtumia ũrĩkũ hihi ũngĩrekererio mwana akue acoke akire? Nĩ kũrĩ? Na githĩ thĩ ng'ima ndĩngĩakĩmenyire? Ciana 166 rĩ, nĩ mũrona ũndũ ũcio tũngĩhotekeka? Makĩona ũguo ti wĩiganu, nĩ mũĩ kĩambĩrĩria kĩa andũ acio matongoretio nĩ ambunge aitũ a Kiambu matũra matarĩ hĩndĩ maiganagĩra. Nĩ maremetwo nĩ kũrĩa irio iria cithani yao marenda yene. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩrarũĩrwo gũkũ Kiambu? Kwĩ mũndũ ũkuĩte? Gavana witũ muoyo? Gĩtĩ gĩkĩ kĩrũagĩrwo nĩ mũtumia wa kũrĩa Thĩka wĩtagwo Alice Ng'ang'a rĩ, enda gĩtĩ kĩa mũmbunge kana kĩa gavana? Andũ aitũ, kĩa gavana kĩnaũ? Kĩna wa Matangi? Andũ aitũ acio ambunge a Kiambu nĩ tũkwenda kũmera ũũ atĩ harĩa tũkinyĩte ithuĩ tũtirenda siasa. Ithuĩ tũkwenda wĩra ta ũrĩa gavana witũ Kĩmani wa Matangi akoretwo akĩruta wĩra. Nĩ tũmonete ikĩro itigaine ona makaingĩra mbunge itũ gũtwĩra to impeach wa Matangi. Ithuĩ tũkĩrega. Ithuĩ mũratuona ũguo ithuĩ tũtirĩ andũ a kĩgu. Kiambu itũ tũtingĩmĩikia rũĩ ĩtherere. Andũ a Chania mwe hamwe. Twĩ hamwe na inyuĩ. Kiambu itũ tũmenyite. Your Excellency Governor witũ Kĩmani wa Matangi. Ithuĩ ta njumbe arĩa tũthurĩtwo hamwe nawe thĩinĩ wa mbunge itũ ya Kiambu, na tũkwĩra nĩ tũkenete mũno tondũ mũthenya wa ira nĩ ũratũreheire igongona rĩa State of the County, kũrĩa ũrahotire gũtarĩria maũndũ marĩa ũhotete gwĩka mĩaka 3 na ũratwĩra marĩa ũharĩrĩirie gwĩka mĩaka ĩngĩ 2 nĩgetha tũcoke tũkere andũ aya. Tondũ Your Excellency, kĩgerio gitũ gĩgathimwo nĩ andũ aya. Nĩ mwĩharĩirie gũtũmakĩra? Andũ aya nĩo magatũmakĩra Your Excellency, na ndona Chania tondũ mũthenya mwega ũmenyekaga rũcinĩ gavana witũ. Mothiũ ma andũ aya nĩ moneka atĩ oronao nĩ maiga mũthenya mwega wonekaga rũcinĩ. Gavana nĩ wa Matangi na ithuĩ twĩngeithi twambĩrĩirie rĩrĩa twamenyire gavana witũ nĩ mũhĩte. Tũkiuga tũriugaga wa Matangi nĩ rũcinĩ, nĩ mũthenya, nĩ ũtukũ. Tũkiuga harambe
acoke iwega andũ aitũ andũ acania nĩkĩ ekei tũigue rĩngĩ ngeithi cia Kiambu harambe harambe ndaiga ya kerĩ mũkaiga tano tena sawa sawa rĩu weka ituĩke warm up thigithia moko maku sigicia thigithia moko nĩgetha twathiĩ harambe ya mbere na ya kerĩ nĩguo harambe harambe Your Excellency nekia hau na gĩkĩ gĩtirenda mũtoki andũ acania nĩ maoneka me sawa aya ti athoge aya ti ekĩrĩre ndawa aya me sawa aya ti athũkie meciria mao thengio Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega thengio mama yu andũ a basarĩ meha ndenda mũrũgamio harĩa mũrĩ okay nĩo makoragwo timu itũ ya basarĩ acio mũramona no nĩ harĩ mũndũ witũ ũmwe gavana ũrakuire disability witũ na ngwĩciria mũke harĩa nĩ mũndũ wĩna twana tũnini mũno ũkaga mbere hanini ndagĩka ĩmwe